Aya ni madagĩtarĩ a mahiũ makĩria ma 500 kuma kaunti 23 arĩa makoretwo na kĩgomano kĩa mathomo hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũnyorokia wĩra ũyũ wao amu makoretwo magomeirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo maya, madagĩtarĩ aya magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Ngigĩ moigĩte rũhonge rwa ũrigiti wa nyamũ nĩ rũkoretwo rũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ kuongerereka kwa madagĩtarĩ a maingĩrĩra. Andũ aya mathoma magerie mũno tondũ nĩ marahũthĩra mbia nyingĩ mũno, licenses nĩ ciao, magerie mũno mehererio quacks. Ũndũ wa mbere ti madagĩtarĩ mena thĩna kana ti madagĩtarĩ marendia those products iratuĩka nĩ irahũthĩrwo na ndawa ya kũrehithia. Andũ arĩa mũno mareka atĩ marahũthĩra nĩ quacks. Thĩna ũngĩ mũnene ũrĩa magomeire nĩ kwagagio nĩ maabitha a ũgitĩri birigiceni-ini ya gwĩthana na ndawa cia kũrebia amu matikuruhanagio mĩhang'o-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria kũhahithio kwa amwe yao. Thirikari ya national government nĩ gũtũhe inspectors kuma Kenya Veterinary Board, nayo county government ĩtũhe inspectors, na ithuĩ Kenya Veterinary Paraprofessional Association nĩ tũkũheana mũndũ nĩgetha timu ĩyo ĩthiĩ ĩmwe nĩgetha makora mũndũ ahĩtĩtie akanyitwo kivi yake, na ithuĩ mũndũ anyitwo na mahĩtia tũtiretetagĩra mũndũ anyitĩtwo kivi yake. No gũtikagĩe na victimization atĩ mũndũ arakorwo duka-inĩ gwake tondũ nĩ cibũ na nĩ mwahĩtanĩtie na cibũ kana nĩ mwahĩtanĩtie na ACC kana nĩ mwahĩtanĩtie na DO na mũthigari magoka gũkũharas. Maugĩte kuona nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhĩtana na arunao arĩa maratwarithia wĩra ũyũ na njĩra ya ngungo, bodi ya kũnyabara madagĩtarĩ a mahiũ nĩ ĩbatiĩ gũkuruhanio nĩguo gũteithĩrĩria gũtheria mĩhang'o ĩno. So challenge iria twĩ nacio nĩ inspectors arĩa marathiĩ kũ-inspect, magathi kũ-inspect matarĩ na other representative wa body iria citũkoniĩ ta Kenya Veterinary Board, Kenya Veterinary Professional Association na either county government agencies. Nĩ tũkũbatara andũ acio othe makorwo me timu ĩmwe nĩgetha tũ-support president na deputy president na bara-inĩ ĩno ya kũrũa na ndawa, na ithuĩ twĩ thutha wao 100% tũgũkorwo nao igana kwa igana. Gĩthomo gĩkĩ kĩa oro mwaka gĩkoragwo kĩrongoreirie kũhĩgia madagĩtarĩ aya maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ũthundũri wa kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ũramati na ũrigiti wa mahiũ nĩguo kũgacĩrithia motungata mao kũrĩ arĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi.